Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Check this out. Kamano from the east side. Twende. Kamano kare kweja komete bwanyambene. Kamano ayahe kamano nadhimo charo bebo kinyambure kitwine. Kamano ayahe kamano. Kamano ayahe kamano. Hey hey kamano mano negetu. Hey hey kamano mano gatwine. Hey hey kamano mano negetu. Hey hey kamano mano gatwine. Nimbonire wejete ndamenyankaina nagwe. Kamano ayahe kamano. Kamware ngwata kauna naninkugwate nyonto. Kamano ayahe kamano. Kamware wenda twina tumera nyonto dara. Kamano ayahe kamano. Hey hey kamano mano negetu. Hey hey kamano mano gatwine. Hey hey kamano mano negetu. Hey hey kamano mano gatwine. Kamware gatwina ine watukanga kwengeria. Kamano ayahe kamano. Kamware karaitaitia ijamudo mbondengo. Kamano ayahe kamano. Kamano mochitare nebochi bwenwa kwenda. Kamano ayahe kamano. Hey hey kamano mano negetu. Hey hey kamano mano gatwine. Hey hey kamano mano negetu. Hey hey kamano mano gatwine. Hey hey kamano mano negetu. Hey hey kamano mano gatwine. Hey hey kamano mano negetu. Hey hey kamano mano gatwine. Hey hey kamano negetu. Hey hey kamano gatwine. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit. Weharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit o mothe ũtume mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. Wigaita njĩra atĩrĩrĩ, nĩ driving school ĩrĩkũ njega ngĩarute ũtereba? Nekaya tu nimanotaga ai. Atĩrĩ wewe ute ũtereba. Ũtwarithagia ki? Wigai, no rĩu ũranyona ngĩthiĩ magũrũ. Niĩ nĩ ndĩrambĩrĩirie kũigithia gwa thahabu tondũ nĩ ndĩrenda kwĩhotanĩra Probox thiage nayo thoko. Kaĩ ũtaiguĩte warĩha broti yaku gwa thahabu o harĩ ciringi 10,000 ũraheo tigiti mũgima hua ya kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Sherekea na thahabu. Mena ngari ta Probox, Fielder, Demio, na to icio kwĩna nginya holiday trip ya gũthiĩ Masai Mara. Ambĩrĩria kũrĩhĩra broti yaku gwa thahabu. Wĩhotanĩre thĩinĩ wa Sherehekea na thahabu. Ũhoro makĩrĩranĩria na thahabu kũhĩtũkĩra 0707 177 177. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ
020-312-110 kana 0707-670977. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Nimekuja kusema asante. Mimi nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Sema asante. Asante. Yeah. Asante. Nimekuja kusema asante. Sema nasi asante. Asante. Nimekuja kusema asante. Inua sauti yako sema asante. Asante. Baba nimekuja kusema asante. Sema nami, sema nami, sema nami, sema nami. Nimekuja wapi vigerege? Woo, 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 woo. Shukurani zangu nazileta kwako. Nimekuja kusema asante. Shukurani zangu Baba zipokee. Nimekuja kusema asante. Moyo wangu wa shukuru, nafsi yangu ya kuhimidi Baba. Nimekuja kusema asante. Kwa fadhili zako na wema wako. Nimekuja kusema asante. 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 Nimekuja kusema asante. Sema asante. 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 Nimekuja kusema asante. Pasa sauti sema nasi asante. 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 Nimekuja kusema asante. Siwasiki sema kwa sauti asante. Asante. Nimekuja kusema asante. Everybody we go, we go, we go. Hallelujah. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Nimekuja kusema asante. Mimi nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Sema asante. Asante. Yeah. Asante. Nimekuja kusema Asante. Sema nasi asante. Asante Baba. Asante.
asante, asante. Nimekuja kusema, bila shaka tumekuja kusema asante. Because God has been very faithful. Can you imagine? Guess what? It's on the 2nd of September. Ebushika hapo, 2nd of September 2024. Togega kuga ne thegio Ngai niki. Nimekuja kusema. Ona kongekoro kuhiana atia. Ona kongekoro kwetereirwo. Nimekuja kusema asante Baba. Asante Baba. Thank you for this day, for a new month. We bless you, the Lord, because you're mighty. A very good morning. A very good morning. Nimekuja kusema asante. Thank you, guys. Atiri odoge. Nikuga ne thank you. Oh, what do? Todo tikuagerera. Can you imagine? Imanami. Asante. Masha wa Kilimani Police Station, sema asante. Asante Baba, mimi nasema asante. Thank you so much, Dr. Sarah K. Ona idwe tumesema asante. Netodo Ngai watha nyingi. A very good morning kumaitigana mweri wa August. Leo gocemania ne Jumatatu 2nd of September 2024. Na tondu Ngai gutire maundu maingi tungihota kuga. No tukugocire. Tugucokerie ngatho. Tuthie na mbere na gukwenda. Kuhera mahia maitu. Tondu ti mundu. Tindo. Ti position. Ti gukorwo turiega muno. No ne Ngai ugatuiguira tha. I am almost preaching, but I know you are saying amen. Good morning. The first show, September 2024. Kumania leo ginya rire cire handa tha 8. Tafarira ne ya gucanjamuka. Ginya ndaigua to maithori we. Muoyo ne wa Ngai. Oge ne wa Ngai. Riera ne ria Ngai. Ogima mwega ne wa Ngai. Gutherema ni kwa Ngai. Favor na gwetekereka ni cia Ngai. Judgment na cai ni cia andu. Romena na kinyororie ni cia andu. Riu turathie mwena wa Jaiso. Ithaa ria mbere tuigue wega. Ithaa ria kere twina mawakiri. And I know this is the day unasema hawezi shikwa na jam. Na ithaa ria mwisho tuhinguriro mweri uyu ni Pastor Beth Washege. I've missed you, did I tell you? As you say amen, I've missed you. Irathimo cia Ngai favor na gwetekereka. Wone kana wone. Kuhithwo kuma na kuri thu. Mitogo yothe ya ngoma gutire gucemania nawe. Mweri ucio wothe. Riu nirio ihoya riria twahoya twi team Shanjamuka twitikitie na twamenya Ngai ni atuiguite. That is what we speak. Thank you so much. 20014, very good morning. Kameme FM official fan page on Facebook. Mwah. Is how digital baby and guys. Silent listeners, mamilioni. Diaspora, a very good morning. Nie jetagwa baby T na dire wika muthenya wa omothe. Good morning. Good morning. Yule wero ni mundu ni uri busy. Yule wero ni uri busy. And then you can preach. Yes. No tuike muhujia. Muthoni warikia okaigura kanitha. Kindu kiria wariga rero no kuga am I speaking to someone? Ngehujia na wage kuga am I speaking to someone? We bless the Lord. Ugubatie guturio gutondu kwina andu tutanathie kanitha aingi muno ira. Riu ni ugubatie guturio. Am I speaking to someone? Aria tutanathie kanitha. Am I speaking to somebody? Na ndeto icio tugatigira hau. Kohiana atia? Kwega fiu. Ngwirega January. It's been a moment. It's been a minute. It's been a moment.
Okay, minutes. It's been moments. a minute. It's been a minute. It's been I'm a glad to see minute. you. We are glad to see I'm you. glad to see Stacy. Yes, yes. Na waona mko poa. Asante. You are keeping fit. Thank you. Frat tummy. Streaming tea. Ni streaming tea kari ndu. Saa hiyo koretwo ngeheo anga wa streaming tea. Ithuĩ tuonaga saa ikuria. No ndona it's streaming tea. Tago payo 3T. Ndirega kuona ndafurati ũguo. Rĩu gũtũraga kũrĩa. Na rĩu gũtikĩ Dawa waya. Rĩu gũtikĩ ndũ kĩega ta mũtumia kwĩrwo ena frat tummy. Thank you. Wanjirũ ũngĩmwĩra nĩ mũhĩnju akũheaga ngiri hau hau. Nginya arata akwa nĩ mamenyire na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũhĩnju arĩonaga ta okakerwo atĩ rĩu niĩ ndikĩmũiyu. Kai ũhĩnjĩte ngiri. Kwĩra mũtumia nĩ ahĩnjĩte ngiri. No yakwa nĩ yama. Ndona nginya wahutia. Ti kũhinga hingi, ti kũmĩoha ndĩmĩohete. Ona ũrĩa nĩ tuma nake eretwo te Nancy's. Nancy's. Niĩ ndikũmũmenyaga tũkĩaria. Ndũramũmenya? Gũkĩmũmenyaga ngũ naguo twambĩtie TikTok nake tene. Ndamwĩra hĩndĩ ĩyo he ũndũ ainagia gata. Ndamwĩra ndaga kũmũmenya nĩ gata. Kwaga gata. Serious, ndaga kũmũmenya nĩ kwaga gata. Toni ndĩrona karĩ wega igua ai nĩ ndatigĩte na gata haha. Ndarigwo gathire kũ. Kagũkũ redio-inĩ mũndũ nĩ akĩragwo eke atĩ. Nona Stacy no angĩona kiro nĩ ciakwa no gata. Good morning. Good morning. Gũcia redio-inĩ no nginya ũmenye. Good morning. Sina ikũngũ mareke. Ũhiana atĩa? Ndĩ mwega mũno. Ngai nĩ akũmenyereire. Kuma watũhingũrĩra njorua ya kothi. Reke ũtirendi. Wanjĩkire ũndũ wa bata mũno. Tondũ ũrehaga niĩ ona menyaga njorua ya kothi yarĩ ya bata kũringana na arĩa mararehwo. Ndarehetwo mbere ya Njuguci. Mbere ya Njuguci. Mbere ya Meja. Auntie Jemima. Ndĩramuonie kwa Auntie Jemima by the way. Thank you. Na nĩ aragĩkĩgeretie. Nĩ kũraihũrĩtie biũ. Angĩkorwo Auntie Jemima ndarehetwo mbere yake na nĩ areta andũ kũkaihũra andũ makĩria ma ngiri. Ewe ũngĩtana. Nĩ ndingĩtana. Ndiĩtĩkĩtie arata akwa no matĩre manjonore. No kũhiana atĩa? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Thank you. Stacy nĩ ũgeithirie mũgeni. Good morning Stacy. Stacy twarĩ nake kwanja maima ĩkĩrĩte hot pant. Maheni. Stacy no ni harĩa ndĩ no hota mũrehaga. Ndĩrakwĩra twarĩ nake na hot pant ya jungle green. Good morning. Good morning. Nĩ wakinyire? Ndakaragia wega. Eno ya ndoige nona ngina andũ arĩa marathikĩrĩria nĩ Stacy mwario mwario wake wĩ ngumo gũkĩra kĩ. Gũkĩra we mwene. Na gũtheka ta gakware na hau thutha hau ndũgethekithagia. Kwanja gũgĩcukanwo. Njigua mũkĩnjuka gũkũ. Rĩu ndeto ĩrĩa endurane gaka gakĩgamba na hau thutha. Tagabĩa. Aya no Stacy mũgambo wake wĩ ngumo kũmũkĩra. Nĩguo. Tondũ hau kamera-inĩ agatha gwĩthekithia. Andũ aingĩ mamũĩ na nĩ class wa andũ aingĩ mũno. Tũgũturĩtwo ta online classes. Yes, Nikki, what's going on? Marapostĩtwo nĩ Steve wa massage. Ĩtoyo onake nĩ aramĩkĩrĩire mũno. Ũyũ nĩ anake ya gwĩthakaria media. Stacy nĩ tũturĩtwo. Ibata kũmũhenio na andũ tuma nao ngari-inĩ harĩa ndatiga harĩa maiga. Ona cai waku tũtikũmenya kũrĩa tũkwanjia tũnyue kiundutho. Anake arĩa mara crash Stacy nĩ maturĩtwo. Ni akĩrĩa ture na nĩ Steve nĩ he mwanake onaga he mũndũ ũngĩona na mũndũ waku ona ũcio ti ũndũ mũnene. For example akorwo arahũrĩtwo na mũcembe Joel Mosende ndũngĩmaka mũrage nĩ ũramenya ndenda mũndũ mũcembe nĩ ũramenya no arĩrĩ atuhũke mahĩtanie Steve mũndũ wĩna mindira ũrethakaria ũgacoka mũgathiĩ na thutha kwĩhũrithia mbica twaciona tũgabunda ndikũmũhenia nĩ tũtiarĩ akeni Ngai wakwa Steve wa massage nĩ ũramenya mũndũ ũcio nginya nĩ ehakĩte rũroni ũguo mũndũ ũcio nĩ anuga ũthiĩ ũndũ ũrĩtũma mahĩtani na mũndũ ũcio ahĩmbĩrĩtie na nona nĩ mũraihu kwanja twaciraikaga tũrakarĩte na nĩ mũraihu sisi nĩtũkwenda andũ aingĩ na ndarĩ na gata ona mũthĩ no ũkũhe namba njonage status ũgacirora ai no nginya ũtige gũturwo nĩ mwaturirwo biũ nĩ andũ matangĩaria mũndũ ũyũ andũ arĩa mamwendaga nĩ andũ aingĩ mũno o gatheko kau aiguĩkaga na agathekate na thutha ĩno he mũrata wakwa ũkoragwo gwĩkĩrĩte kĩrĩa akorwo mwĩkĩrĩte mbica kĩrĩa kĩ Facebook wallpaper haya wallpaper kada ĩtagwo mutha niĩ ona ndaiga ta mũwainĩ niĩ nĩ ndĩ namba akĩnjehe ona tũtiũwainĩ no kũngenia ngenagia ngĩmwĩkĩra wallpaper ngaima rĩu
Tane mbere twire akinyire muciĩ thaa cigana. Ndakinyire tene. Ũgĩthiĩ muciĩ tũcheze sita. Ririkana mbeca tigana na bote. Bote no arĩcoka na kũrĩa kwake ndia. Na probox yake na thũkũma. Na cai ũrĩa tũrehera ũmũthĩ. Tũmana mbeca ku ithathatũ cia mũnyaka kũrĩ 24224. 24224. Tũthiĩ na mbere na gũgĩcanjamũka. Atwakinyire thaa cigana mam? Ndakinyire tene Tatikaigwe mũno. mwana, tatikaigwe. Ũtakũhenania mbere ya Ngai. Wakinyire thaa cigana tondũ nĩtũhunjagĩrio wega. Ndakinyire tene. Around Tonde bangĩte gũkinya tene. thaa cigana. 10 kĩroko. Ũngĩthura kũigua kamũgambo takauguo ake. Igua kamũgambo. Ndwamba kũigua mũndũ ũcio inũkire thaa cigana. Thenema yathirire thaa 5. Katiko kahana kũrema. Tiguo. Kainũkire thaa 10. He kĩndũ wahũthĩrire ũtukũ ũcio? Aca. Tiga nguara na punch. Nyamũ ĩrĩa ya green mwanyua na Wangũi wa Ndirango. Gapanchi kaletwo gapanchi. Manyuire tũ 6 pack mũndũ twĩrĩ. Ngai mwathani. Harĩ mũndũ mũritũ atĩ ona tondũ kuo 6 pack ya nguara nĩ kĩndũ kĩhũthũ. Kaletwo gapanchi. Kau ndĩkanyua mande gatogega gũcokia sukari. Oyo anyuire twĩrĩ? Twĩrĩ tu. Ehe. Pack. 12. 12. Niĩ na Jackie wareire tũtia hingaga kanua. Nake Wangũi wa Ndirango anyuire kĩndũ itarĩ ndaigua since I was born. KO. Hena tũngĩ tũkĩte tũretwo KO. Tũrĩani. No niĩ menyaga. Ĩni watũngana na atumia maranyua barozi. Tũtikĩmakagia tũrĩ tũkĩhana baby girl. Ĩrĩ atumia manyua barozi. Kwena hota tũhe. Gina white cup. What do you mean? Ndakũrĩa kwa atumia manyua white cup. No nĩ mũndũ wethũkũmĩra. Nĩ mũtumia ũranyua white cup ũngĩgũrĩrwo. Ndingĩkũrĩa white cup onawe. Ũkerũke. Tumia rĩa batie kĩndũ kĩna cama. Tatũ anyuire. Onokorwo no kisi igakorwo na cama. Nĩ tũcohi twĩ cama. Fisha. Kapanchi kau. Kau anyuire. Mũndũ ũcio ũkĩmũkuĩrĩria nĩ ũraigua nĩ kĩndũ kĩ. We. Barozi. No tamaga mũndũ aigua nĩ akinya kũnyua barozi ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩgũrĩrwo nĩ andũ njohi ũkĩnyua barozi. Ũbatiĩ gũkorwo nĩwe wĩgũragĩra na ũkorwo na buroti rũirũ. Ũrarĩhia. Tũcio nĩ twarĩkĩria. Karibu sana Mbote. Asante sana. Ũmũthĩ nĩwe team master. Exactly. Tũgĩcheza sita na mbaca ku ithathatũ cia mũnyaka ũtũme kũrĩ 24224. 24224. Wĩna cai? Ndonagire nĩ mwacenjirie gatĩ gaka ka njuku. Tiga ikuĩta cai. Yani mũthoni mwena gathemba mũnanĩtie njuku. Kĩndũ gĩtagwo njuku icio ciĩtagwo njuku. Mũnanĩtie njuku mũciĩta ati. Gathemba araroka rũcinĩ gũthiũrũka. Nginya nĩ wamũcenjeirie gatĩ. Ahote kũruta njuku wega. Wena mũhahe. Nĩ kwe gũcerete ũmũthĩ. Arathiĩte mathiko. Ma cousin yake kũrĩa Ikamba-inĩ. Nĩ Mũikamba. Gathemba. Mami wao nĩ Mũikamba. Nĩ Mũkiukamba, Mkikuyu Mkamba. Ona nĩ ndĩ Mũkiukamba. Amenyire Gĩkũyũ na akĩmenya gũcukana na Gĩkũyũ. Tondũ kũmenya Gĩkũyũ ona ti kuo icio. Ta kũmenya gũcukana na Gĩkũyũ mwĩ nake. Koguo nĩ Ikamba rĩkorwo rĩtũhende tũgũkũ. Tũcukagwo nĩ Ikamba. Kũmenya Gĩkũyũ ti kuo icio. Ta kũmenya gũcukana na Gĩkũyũ. Tondũ niĩ ona gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ndingĩhikia mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ. Ũcio ũndũ ũngĩtũma hikie mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ tũcukanage atĩ. Tajira ukite atigura mukora nyumba nimeona yule mama wa pale sijui anafanya hebu Gikuyu gisama no murata guori munyanya guori ona tete tonyige munyanya guori ajero kiuga tena Githweri munyanyako no wathi kwenyanya nderauma Gikuyu gisama gucukana true murata munyanya guo hau nĩ irĩkũ ciekuo maracukana irĩkũ asa nĩ mwambĩte mũkarakaria bũrũri mũno tondũ kwĩhĩndĩ mũraitire cai. What do you mean? Mwetereirwo nĩ bũrũri mũgima. Okorwo nĩ njuku mũtũheage njuku nginya iria cikuo mwaigua mũtigũtũhe mũgaikara. Tiga gũka gũthũkia bũrũri mũgima Ngai hĩndĩ twetereire Mũthoni tondũ nginya thikũ ici tũreka ũndũ weekend reke tũkĩweterere Monday njuku mũgacinania mũgathiĩ cai biũ etereirwo nĩ thĩ ng'ima. Na ndoni Wanjiru wa post Ngai Gathemba nake no atwĩke ũguo. Ĩno he ũndũ nginya ndeto nĩ mũciguire no he andũ eho makoragwo metereirio kũhinyia. Maheane. Kũhinyia gwĩtagwo kũhinyia. Na ũroiga nĩ Ikamba. Na Ikamba rĩratũcuka. Bũrũri wothe Mũthoni nĩ Mũikamba na Gathemba. Makamenya Gĩkũyũ nginya makamenya gũcukana nako. Bũrũri wothe ũrũgamĩte ka. Wetereire Ikamba rĩcukĩra Gĩkũyũ. Ni muthikana njuke njukagwo nĩ aya. Ĩwe nawe wĩtũ.
Uyu ni wa kure Nyeri. Hiyo mwili ni ya Mluya. Ayo. Atakire ile tu ingi. Mundu mugikwe wa. Ulisema mama anaitwa Wajiro. baba. Tutajua. Gai! Wafula. Chebukati. Neguo. Ukati Afrika. Nuri igana kilo ne igana na nona ndari gina gatami. Na neno raihu niki? Gai na uraihu ni haha go nyingi. No gutuka Waluya gutuka utie baby girl Mluya. Guti hindi ugiko wi munini wi mubaru. Wi mubaru hiya guti hindi ugiko wi munini. Ukorio kiundu kinene kuma wi munini. Nono leo na appetite ati Mluya. Gutiri ndungiko wi baby girl wi Mluya. Ona wikano ukoragwo rio munene kindu kinene o tondu ramenya muthene atia no ko ndamenya muthene Mbaluya by the way ona serious no Stacy mwene waku by the way tamaketi wa mugikuyu aturigo muthene tago atia oh papa Chebukati Wafula mwana wefwe ndugu okenda kuri mwana wefwe mwana inyanya mwana ibigiji okiruga giothe mundu ni endagu akamenya kaundu karia gakenagia hiki acio ndio ugakorana na riri mundu ni mambia kuhurira maraigwa wi guku andeya mwambe muhorere uguo ni kumugeithia mundu akandika message mabikiri ritwa riothe no ria wendaga gwitwo unuona kabira yothe ni enda riri karitwa kaihukanagia hiki onithia mundu agakwira mimi ni Mkamba wakimenya kare kauga ruka ka Waluya gokoke mwana inyanya mwana ibg ku ni kuga mundu ucio ni muthaka ni kindu kiega riu ukwira Stacy atia warora meri ku ni kuo kwao andu gethe baba anyu kundu kungi athiururuke Nyeri aka mundu kuma Nyeri athie kiria ri we Nyeri uthie baru ni akaba mundu ari muru gene bire yaheirwo Nyeri gai Chebukati ona kairetu kega muno gatukenagia muno na urie mafansi arume aria mendete Stacy ni ingi muno ngina we haleluya mundu ni enda mundu ngina utonaga wendo thiku ici guti kindu kiria iwo ni wenda ngina mundu utonaga hala na ni he andu nyendete ngina Ruraya na ndero amona no koragwo we wendete ugakiracira hau uguo no mwikire profile picture let's go nawe toki Karen nyamu toto ameumbwa wewe ndo wapi aleto marira nyamu herwe galete muno na niĩ menya ũndũ ũcio ndĩrauga ti niĩ ndĩwika herwe arainire rore twate urua paka steke asa rundu urarumenya ngutha arafu nguthe herwe bora ino rugekwo Set it. Pigo. Gai. Kanya de Kenya gikoti kifanya maundu ta. Seti. Mara kero inie wega piu. Haya. Kainia githuri to ndigo giciita nyondo. Githuri. Ndikakioneke ta ndimwagani. Athuri nao gukena. Ya marauga mundu. Na hendio ni athecira. Igua ngino ria marauga andu aria ngi maraugaga. He mundu uria witu ndakwehingicite. He andu ona andu aritire. Ai, yorani au no dite. Ni kwa nini? Karito gakwega. Seti. Aya. Mukagoroka. Andu magakena muno. Ati? Riu nie ngigukenagia na ki? Hei, muthoni onayo uri ukindu kira. Kabatu gakiuga mundu akarika. Ninye ndakuga ngarikania no horo ucio andu ajugage maingiri. Nie no ndingimuthura inyuothe. Ndato acio ndariki koguo ni tura represent Gikuyu ni tawe ndugikite wega biu Nancy's we ni gakua buri tokai amenya ndakahe mbia agikurengera icio igukuraga ndangini tondu ni wambe unjoere broti haria Gertrude Hospital ngina mami ajigua tondu andika message araiga atia niko ndani kama mesalimia mso gai mami urona taarifa yako haya mam haya narandika na Githweri nona ni mami mugi na ni araigua ria urakuba na hiki guku akinyete hiti akihika nyenya takuria menyeire Githweri mami to ndahitagia ngina Githweri ngina WhatsApp aikiria kinya hiti ndirakiuga guo to ndiakioi mami to ndahitagia ngina Githungu ni araigua andu aria urenda kwanguka nao
ngina ndatiga ndeto icio arahoera nĩ arakuhoera ndakihoyagira arenda ũcenjie na rĩu nĩ ũcenjetie tondũ tũrakuona bypass mũno ngina gutiga Okay, njo dance. ahoyagira maundu ta mau na nĩ no ũtigĩte ta makanduko unjitikitie ira uhurire maita maigana ta ona atanyuaga atia we ino uyu arahuragira na tukari nyue muno ndakirigwo ni tondu ona nyua ona mami atakire ona ndimuri abotige ni kuri kunyua na mubango ndĩrakũhũragĩra atĩa uhurire maita ta thate ngakwĩra atĩa bote tukanyua muno ndirikanagira kirigwa nĩ waithaka wanjĩrire atia tunyua mũtũ ngimũngimũ no mena rwathi ngina andũ arĩa tũrarĩ nao mararigagwo atiriri tũgwa nyuaga atĩ no mwĩkaga wega boithe kũhũrĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũhũrĩire njuga kĩ wakĩrumba arauga andũ acio othe me hau makoria wakĩrumba akũhũrĩra kwanja ngenaga ũhũrĩire ta hũragĩra maingĩ ona ũtarĩ na ũndũ ũrauga ũrayoithagia atĩa mama hena andũ mama ndikĩamba kũra ihenya tau hĩndĩ ĩyo ndiendaga wĩigue ndĩ kĩrabu yumĩte nja mandĩrathire haraihu aya no nginya ũtige aya nĩkĩ wakĩrumba arauga ati wakĩrumba agakũhũrĩra ũyũ nawe no ngĩrĩ ngumo mũndũ gũkinyia andũ mirioni ng'ima mamubuatĩte tarĩ ũndũ mũhũthũ niĩ ona mũndũ ũngĩ ũkenagia biũ Ngai na niĩ ndiĩ ndahoera mũteti no nĩ ndĩrahoire Moses Kuria hĩndĩ no ararĩ mũbutĩte maka niĩ nĩ ndamũhoeire ndiĩ ndahoera mũteti tondũ nake no igua nĩ ahũragĩra mbere ya andũ tari ndikoje ndorĩtie Ngai ũrĩ mabiũ ndamenyana na mũteti ũrĩa ya namba yakwa ũcoke mwathani ũmũbutithie wĩra ũbutithie ũrĩa hũragĩra kwanja arahũra aya nĩkĩ Moses Kuria arauga haha tereke njoe Moses Kuria andũ acio itatuko nao iraratako make itatunyua nao ahũrĩrwo nĩ Moses Kuria aje ũrĩrĩ wa mũndũ ta ũcio eka atĩ acoke wĩigue nĩ abutwo niĩ ndaneuria Ngai kĩũria mwathani wa gĩbuto ũyũ tũramenyania ũhũragĩra nginya akoya tondũ nũna kĩndũ kĩngĩ gĩbata nĩ kuoera mũndũ thimũ tondũ niĩ nĩ njoyagĩra andũ thimũ kamenya hati ũndũ aranjĩra biũ no nĩ akirĩtie arata ake kehũre mbote ngamenya reke ndĩmĩoe tu mũndũ ũcio egane rĩu nawe rĩrĩa ngũhũra ũguo kenjĩra kwanje kwĩrĩ ũrahũrĩire mabiũ twĩ handũ twarĩ harambĩ warĩ harambĩ kĩ wakĩrumba arauga makuu nĩkuo kwarĩrwo metha mbere ya thũ wakĩrumba mũhũrĩra rĩu ona Moses Kuria ta makabiũ niĩ ndĩrakinyĩte ngoria mwathani kĩũria ona harĩa tũragio kĩũria ma no ũbutithie mũndũ ũyũ ũhũragĩra thimũ wĩ handũ nake nĩ ũĩ nĩendete kwendi guoya ĩkarakanja rehang'ania mwĩharĩrie rũciũ ndĩramũtwara kwa Moses Kuria ndĩramũtwara kwĩ Moses Kuria nake Nafrax kũigĩrĩra thuti nĩrutagĩra thuti kũrĩa nĩ na ngĩraga thuti kwa Nafrax andũ ndĩrathiĩ ha bata mũno rũciũ Shadi handũ ndĩrathiĩ ha bata mũno one thuti thiũgĩire tajira wĩtĩtwo ũtware andũ kwa waziri imagine na gũkĩrĩ ndĩratwarĩte Wanja na Zaku Wanja nĩ ngawĩra atĩrĩ na Zaku nĩ akirĩte mũno nĩ amakire andũ metua matiĩtigĩrĩte thigari no reke ngwĩre no Jimmy Wanjigi ũtetigĩrĩte thigari nĩkĩ kwĩra mũthoni mũndũ ũmagia ani hati ũndũ ũmakagia no ndakwĩra wakinyio kauga thero wĩtio thimũ thĩna wa thero na tikĩ wĩtio thimũ na kĩratũ ingĩra na kĩu na mũcibi ndũrĩ yani thero nĩ moyo nĩ kũndũ kũu wĩtagio mũcibi ndũkeite tondũ wĩ kũu no ũrakare wĩyũrage ti wana andũ maneyũraga nginya na cati tondũ mathĩna marĩa ũkogerete niĩ ndanyitĩtwo mũthenya ũmwe Thĩkai nĩ kũnyua twanyitĩtwo tũkĩnyua tiĩbataga gũkĩiga arabu no nyuma mũrĩu nĩ ũkũreheire thigari thĩna mũno no wakinya kũrĩa makwenje twarĩ aingĩ gũtikũrĩra mũrathuguma kũu ndo ya mathugumo kwanja kanda ya ng'oro tirĩte gũkinyanju kĩng'oro ta ũcio wa ng'oro tagaite mathugumo twakunyana na kande ngĩona nĩwe watweya hinya Ngai ũcio nĩ kĩnyanju nĩ kwĩ andũ monaga toro handũ hothe mathiĩ niĩ ndingĩona toro rĩu thero yendaga mũndũ mũrĩu nĩ ona he ithaa rĩkinyaga kĩrabu mwamenya no mũnyitwo rĩo takĩ ũkome kũu ta kũrĩa twatigire gathemba Friday Saturday maheni tanyitĩtwo aca andũ twarirwo tũmũtigĩre na MCD Kĩarie atĩ kwĩna alcohol bro Parklands nĩ gĩthemba kwanja nĩ arenjire na oĩkaine na tũtuĩrĩ ekũrara thĩinĩ ya make ona ndangĩmenywo ndũngiuga kũmera na kuanga kameme wetanga chai
Kabatani njika thimu-ini uguo. Ni ndathie thero thiku ici nyitagwo ngathie ndeketio. O kumenyo tu. Ndikathemba kuga atia. Ati nafanyanga kameme askari anasikiza kameme kuti kindu kiruta gwiciria ni wikaine weciraga ni wikaine na muthigari ni mumbaruhia na wewe wikaga maundu ma gikuyu uramwira gumwire ti akagana netanga chai na letanga chai nionagi mpaka na kina Moses Kuria huko unazua mwana nani none turacokeria Ngai ngatho Moses Kuria ni acokirio at least maundu ni settled ona ni ngwambia kumuhuria no ngira mundu ni araconokaga kumuhuria ni agenagia ni andu ni maraconokaga kumuhurira pio andu ni maraconokaga no riu ri we thank the Lord cheza sita ya mwisho namba cia kwitha thatu cia munyaka utume kuri 24 uyu titi master waku ni muhahi aca wanyu niguo Juku wakwa ti Juku aca witu ni cai Juku ni nyani ngweta mundu we mundu witu ni cai tondu agikorwo ni mukunyuite ri na ni mureterera na mutakirehaga uri urendwo turenda uri murakurehe ungi uri urendwo niki gutire cai tutarehaga ina no kwina andu matana vikanitha niki ndutwire we na ndu ni ndu ithia mitha oigua ati andu marekaga o kanitha ko kanitha ndirari mitha nioneka aliroka no ingira ira kanitha na andu ni ngingo cia inuka igitura kuo moroaru ndiretha go kanitha botani oku iko nego kiuba wonderful nige feti kana de kiondo kana de kirethagwo no ithu kwa riu mathaa macio ithu tokoro tuturetie maru twiaratari-ini na nie ni ndia sacrament so you know Catholic ni ndia sacrament no ko mutu kiuragio kunyua we ndingikuri ni nyuaga ithu tuhunjagirio Ngai na nie no uge ndunyuaga of course a just a glass of champagne just champagne niundu wa kiria kurora ni no lagia the fat area yeah joy yes enduruguo neka no rihitu the fat area just champagne ndaigire hatu haya na flat tame au digataro ugadera ndaramenya ndika meme-ini tandu matari maramenya wega batirake bana we 4K live and millions wonderful ona yakutange gekinyia umaretwo cia kanitha ori gabayo thayo bururi wothe ngingo baraka ko akanitha ucio niguo tunyitithanagia ithuothe tutiendaga ukihurwo oh yes witu ithuothe ni wandu othe true thank you taithari habari ya kinya ana wakili thank you ndeke gwire kwaja gwi muthenya Moses Kuria ngenirie muno na ngingo yaku iraikaro onawe kumenyera ina Facebook ona andu ngona kururia TV niki ataragere haria wega mbere kururia TV niki atarageria haria mbere ndare gwaka rwimbo akarwimbo kuonwo thutha ya mundu arekira ka video ga kanitha giriko mina ndagika ithatu giriko mina ndagika ithatu we tundu wenyagirira na ihenya twahurwo mbica nawe ndamenya urorete guthi gwikira kenje kirangende ni kurakara othire akwa kambe konu mukinyi ohoro muhoragia kururia kaya taragera haria kururia anake ni ta maramenyaga marenda ngatuone nginya tweterere ga video gake mweterere mbero cia ngui kiheo andu tukona mufamu keheri na ihenya na wajasari ni arari kanitha muthenya wothe andu ni maroyaga ngingo athie kana waja watwarire tharu uthoni ni tuthomerwo habari ni makazo
Magwanereirio melanin. Ona wanja to akĩyũri Ngai ndathire kanitha we. Na nyoko. Matithiaga maingĩ. Ngai. No igua maugirio erĩ maumirio. Umire kũ? Nĩ mũndũ umire kĩhiko kĩngĩ makĩoyana. Mũndũ umire kĩhiko kĩngĩ. Mũthoni ũrĩa nĩwendete njukũ. Umire ikamba-inĩ ũcukanaga. Nĩnyendaga gwĩthekera. Kwaga gũtheka na noiguo niĩ ndĩrarĩmitha. Ndũikara ũkeyũria ko ũrĩhagwo gũtheka tondũ atinde tokorwo na tiwaga no gũtheka. Ndingĩtĩkĩra na ndakũrĩa ndagĩtarĩ. Anga wĩra waku ũkorwo wĩ gũtheka. Na njorua ya kothi. Gũtakĩrĩ mũndũ wĩ wĩra mũhũthũ. Ũrĩhagwo gũtheka. Ũrehagwo ũrĩ ũgũgũthekia. Na gũcogera. Na gũcogera. Thank you. Ũkaheo 7 digits. Tanjĩra. Rĩu wanja ndũkemene wanja harĩa ũrĩ. Tiwe. Tiwe. Nĩaracokia. Nĩ ũkwĩyũria. Ngai atanyendete. Tathĩ cia kĩroho cina mbara nani. Ũrenda kinya mathabahu. Kwapi hau tu nĩ ũguo. Nĩndĩ kwĩhĩrĩria. Ũruta ndeto cia kanitha we nawe. Ndũkũnjogera rĩngĩ. Ndingĩtĩkĩra. Nĩona ndeto icio ona ndiciũĩ. Nĩona nĩndĩ ndaigua nĩmũraikagia ngingo. Ona ndirĩ ndĩrona ũndũ online no nĩ ndikoragwo TikTok. Ati mũndũ ũrethaga. Aca no niĩ ndĩaiguire ũndũ woka. Wega wakwa rĩ. Bũrũri ũndũ ndaugire atĩrĩ woka onokorwo nĩ waku ũracukwo rĩ. Reke ũcukwo niĩ ona ndirakaragio nĩ gũcukwo. Yes. Ũngĩkĩrakario nĩkĩ? Warehwo haha rĩ warĩrĩrio rĩ. Ti ithuĩ twakwĩrire ũmenyekane. Yes. Mũthoni twauga ũgoete mwanake wa ng'ania. Nĩ ithuĩ tũrona tondũ ndũgĩtiga gũbuata ndwĩhithaga. Maraiga atĩa ciakwa. Nake ona nĩ atherete. Kuraina Kilimani. Nake amenyire agĩkĩmenya gwĩkĩra thuti. Tahe ndũĩ mũndũ ndamenyaga gĩcukwo. Ũcio akiria akiuga kũu Kilimani rĩ. Onokorwo no ndĩraina na Gĩkũyũ rĩ. Njĩkĩre thuti. Cio ngwĩciarĩ akuĩ kũina cia Gĩthũngũ. Maraiga nĩ ndĩrahũra bathi. Ũcio nginya aciari nĩ akenu. Aciari nĩ arema gũkwĩra mũndũ ũndũ no arona mwanake nĩ aroka ũndũ. Aciari kwĩ hĩndĩ angĩona haha ndiendaga no mwanake ũcio no aroka ũndũ. O ndirendaga. Ona ũrĩa aranyuaga rĩu nĩ atigĩte. Aroka ũndũ reke nyũmĩrĩrie. Ta earphone ici ci ũrugarĩ tondũ ndaruta ndaigua heho. Ũmũthige. Na nĩ mahana ndakũigua ũgĩtheka. Niĩ ndĩromĩrĩrio kaĩ ndĩ mũru. Rĩu niĩ ndĩrokĩra kũ? Ake Kaspa akinyĩte kũu tene rũcinĩ. Endata hau kwĩganithia rũcinĩ gũciara hau Kilimani. Ati ndia twarĩra ake mũthenya ũngĩ. Arũcio tũ Kilimani. Kilimani. Ninaja. Gũkũ Kilimani na kwagaĩ. Ngũrĩirwo ngandũ. Aũrage ũrĩa mũndũ ekĩra buaragia anĩrĩire. Gũkũ Kilimani nĩ kwagaĩ manie. Ndanyua matero. Nĩguo njĩra. Na ngakĩmenya ti yakwe niĩ ndĩrokĩra kũ na gũthera mũkiuga. Kilimani nĩwe wamwetheire. Waithaka mwaine na Kilimani. Kilimani. Waithaka ũyũ Kilimani. Maraiga nĩ ndĩracema. Mbinu za kuaminika. Ajĩra. Ndakwĩra Kilimani nĩwe wamwetheire. Na ngĩmũtũmĩra Sabina. Wanjirũ acege. Ngai na Pluto. Waithaka nĩwe Pluto. Ona akĩrũma kekire kekenia. Gĩcoka ngĩmũtũma kwa Kawanjikũ. Ngai kwa Kawanjikũ. Niĩ ndĩronete Kawanjikũ anyandĩkĩire message hĩndĩ ĩngĩ TikTok ndĩrona ũcio anga ndigũcio nĩ mũhecimiwa. Nĩ kũhenia. Ona kwa tũngĩcera na wahecimiwa nani. Ndathiĩ njũkĩte ũndũ onani. Oiga mzee ndaramenya Sabina wacege. Wao na nĩo na arĩ matha etagwo atĩa women rep wakwao. Ona atako thĩno wa ithaka. Kĩmũrora. Eka tũthome mohoro tũcu. Bruto no amenye Bruto.
Ona ngimurio we Pluto cigana ngiuga ucio to iri ĩngĩ yathi. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tũtingĩthomithia tondũ thirikari ĩna kĩnyararano. Thigari irongereirwo mũcara arutani tutarĩ kĩndũ. Marathiĩ makaheana marũa na kũu. Ũguo wa mbere cioro nĩ cikwenda cithondekwo ciongererwo tũrĩ aingĩ rĩu no kũbanga raini. Nĩ tũmwendete mũno makĩria no thirikari ko nĩ mwendete o tũmwendete rĩ nĩ marore arimũ ũrĩa marenda. One kũu ĩtererai na nĩ mũkanjũria kũu ndarĩkanĩra Raila arahingwo. Aca ndarĩ hĩndĩ Raila egũkira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Thukuru itiganĩte cia secondary gũthiĩ na mbere kũhingwo na aruti wĩra iharo-inĩ cia ndege kũrũrũngana makĩregana na ũramati mwerũ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkuamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano nĩ riũa rĩhanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. O rĩrĩ mũgomo wa arutani ya secondary woingĩrĩre kiumia gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arutwo a thukuru itiganĩte no mathiĩte na mbere na kũrekererio mainũke. Thukuru cia ica ikuhĩ nĩ Jomo Kenyatta mwena wa Naikuru na Machakos School kũrĩa aciari marokire kũgĩra ciana ciao. Ndũmĩrĩri ciugĩte atĩ arutwo aya nĩ maronanirie kana maroririe mũrutani mũnene marekererio amu gũtirĩ na arutani a kũmathomithia, ũndũ ũrĩa arutani aya metĩkĩrĩte magĩtigĩra arutwo aya maiya gũcũngĩrĩria ithagathago makĩria wona magirio kũinũka. Na mbere ya thukuru ihingũrĩtwo, arutani nĩ morĩtie aciari kwaga kũrekereria ciana ciao gũthiĩ thukuru. They are asking parents not to risk with their children because teachers have walked away to look for their money. They are not in school. So not unless they give their schools to the members of Board of Governors, because teachers are not there, including principals, because they are also members and they are affected. So what we are asking parents is that to keep their children at home until the government calls off the strike which they have called. Maya magĩthiĩ na mbere kana marathiĩ na mbere rĩrĩ indo cia mũigana ũtoĩkaine ihĩire na gũtuĩka mũhu thutha wa mwaki gũtuthũka library-inĩ ĩmwe ya thukuru wa Imwana wa Bungoma. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa iharo cia ndege bũrũri-inĩ nĩ marũrũnganĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta makĩregana na kambuni ya Adani kũiyũkia ũramati wa iharo cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ. Aruti wĩra acio marauga aingĩ ao maiya kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra, rĩu makĩũria mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto gũkanja kandarathi yothe ya kambuni ĩyo na iharo cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Samburu Moses Renol Kural na mũrunawe ũrĩa maranyitikanire na mahĩtia hamwe ma ungumania Jack Ndathi maiya kũrekererio ũmũthĩ na bodi cira ũrĩa macoketie riko ũgĩthiaga na mbere gũthikĩrĩrio. Mũcirithania wa igoti inene Diana Kavenza nĩwe wanĩrĩire ũguo mũthenya kana anĩrĩire ũguo mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku thutha wa erĩ aya kũregana na itua rĩa igoti thutha wao kũnyitĩkana na mahĩtia ngukumio-inĩ ya ciringi mirioni 83. Renol Kural ahũrirwo faini ya ciringi mirioni 85, rĩrĩ nake mũrunawe ahũrirwo faini ya ciringi mirioni 83 kana makundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 8 o mũndũ. Rĩendekithia rĩa gũthengio kwa mũcongo wa kahĩnja wa igoti rĩa Supreme rĩahota gũkinyanĩra thutha wa igoti kũruta ũtaro kũrĩ Mũkenya ũrĩa wandĩkithĩtie mateta macio igoti-inĩ rĩu. Zachary Kamau wa Njuguna nĩ aratarĩria makĩria. Kũrĩ tarĩki 9 mweri wa 8 o mwaka ũyũ nĩ ndatwarire rĩendekithia rĩa kweheria mũcongo ũrĩa ũkoragwo igoti-inĩ ikaru, na nĩ ngenete mũno makĩria tondũ kũrĩ mweri 20
Nindiramukirire macokio nĩ mũgambo wa John Mwehakariũki kuma itũra rĩa Ndenderu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba ũrĩa wandĩkĩire mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ marũa akĩendekithia gũthengio kwa mũcongo wa kĩhĩ gĩkoragwo kĩrĩ njagaja wa igoti rĩa mahinya makaru bũrũri-inĩ. Akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũranyarara ihoto cia mwana wa kahĩĩ, agĩtarĩria ciĩgiĩ macokio marĩa arĩkĩtie kwamũkĩra kuma ofici ya mũcirithania mũnene megiĩ ndeto ĩno. Nĩ maramũkĩrire petition ĩyo na njĩra njega, marahe mataro na ikinya rĩrĩa rĩngĩ ndĩrabataire gũkorwo ngĩkinyũkia. Ndĩrerirwo atĩ nĩ wega ingĩaria na National Museums of Kenya nĩgetha matuĩke a kũrora petition ĩyo na matuĩke a gwĩka public participation nĩguo Akenya maige kana nĩ mekwenda mũcongo ũyũ weherio kana ũrĩa mangĩkĩenda. Kũringana na motaro marĩa amũkĩrĩte, Mweha rĩu erekeirie ndeto ĩno kũrĩ ofici ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire maũndũ ma kĩmerera nĩyo museum kũrehe ũtheri wĩgiĩ ũkuruhania wa mawoni ma mũingĩ megiĩ ndeto ĩno. Nĩ ndĩratuĩkire wa kwandĩka petition kũrĩ Director General wa National Museums of Kenya nĩwe Mary Gĩkungu nĩgetha atuĩke wa kũrora petition ĩyo nĩgetha mũcongo ũyũ tũrĩte hau Supreme Court mĩaka ĩgũthiĩ gũkinya 100 ũtuĩke wa kweherio. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM, niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Na kamĩtĩ ya kũhĩtana na ungumania EACC ĩrathiĩ na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa kuongerereka gwa ciĩko cia wĩtia wa mahaki kũrĩ maobitha a borithi na makĩria ya trafiki. EACC ĩrauga ciĩko icio nĩ icũngĩrĩirie wagarari wa watho na mabarabara gũkorwo gũkĩgĩa na mĩtino nĩ ũndũ wa mĩtuguano ya ũngania wa mahaki. Riboti ĩno yũkĩte thutha wa maobitha matanyihĩire ana gũikio ngono kiumia kĩu kĩrathirire magĩtia mahaki kuma kũrĩ matereba, na maya marathiĩ na mbere gũkĩrĩkana atĩ onacio wabici cia mĩgũnda nĩ igũmĩirwo nĩ ungumania. Ateteri a ihoto cia atumia marauga atumia nĩo maherekaga makĩria magĩkinyĩra taitũ cia mĩgũnda yao, na rĩu maroria EACC kũgereka kabirũ wabici ici nĩguo gũtacũkĩria makinya maobitha harĩa mekũnyitĩkana na ungumania. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 5 kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Mohoro mangĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 3 tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Bogwa Men na Mũthee Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩkĩ kĩngĩ twĩka tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩ kũmoca. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najiba dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Ĩno ona ti dozi ya Mwago, ũyũ nĩ ta mũratina. Macungo. Ndetwo mbote Kĩamba. Mũndũ ndona njĩto ũguo. Mbũtie kamera. O kamero. Nakwa nĩ gũthiĩ. Karĩyo. Nĩ marakũndĩkĩra atĩ. Mbote Kĩamba. Yama kũrĩa ndeto icio nĩ ndirona. Nĩ ũraikaramba mũno. Andũ maranjĩra atĩrĩrĩ. Njoine nyuaga kĩndũ kĩũru na nĩ ndĩkĩtie kũmenya rĩrĩa nĩ kĩrĩ gathĩ ahũranaga nayo. Mũndũ wetĩkĩrania nawe horo wa Stacy. Tũcoke harĩ we. Ũrĩkũ? Nĩ Mwangi wa Paris. Akĩrĩ guo gũkoragwo. Mwangi wa Paris, The Don, araiga The Don akoragwo State House. Stacy no wende kũhika. Can behave.
ko serious uguo maundu maiguaga mwire okay nderetie David haha ati njigwe nĩ mũndũ ũrũgamagĩrĩra the Don Echo State House mundu State House araigatia digital strategist the Don akaigatia waambie hata mimi Stacy hunichanganya akiriguo State House titherũ na andũ aingĩ ona matikũĩ na rĩngĩ nĩ ũng'orotaga makenagio nĩ ũkĩgambo ngiranga iwaga kware ngiraje sikũrĩa njũra ndumwa hau kwa hau na Stacy tukaga nake kwa hau ĩno ũkũnjoyaga kũhagaga ngarega nĩguo ngũthiĩ kũmama atĩrĩrĩ na tokorwo nĩ ang'orotaga okore nĩ ang'orotaga ũthigiri kuita baby girl akĩng'orota ani mang'orotaga una he mundu ũkũigua guo nĩwe njugire thire kũjambire radio-inĩ kũjambire radio-inĩ kĩnĩ ng'orota no nĩ ndaiga nĩ ũkoraga Stacy we nĩ ng'orotaga no ũkore nĩ aitĩrĩri gũta kĩndũ kĩruta mũndũ we toro baby girl gũkoma igũrĩte kanua tarĩ ũru mũno Devi mwaki ni mwoka ni uko risigino ha ngoro ndari ya biru Devi ni araimenya we ni murati na we na hangover ya ira ni uko mwiro ria ndirakuhuragira niwe munene witu na ni muiru na radio-inĩ ti ũhũthũ kwandĩkwo radio-inĩ we muiru media we muiru na ni muhonoku nĩ gũthi kũraihu ni muhonoku nĩ megũthi kũraihu ndimwiraga bote ukam handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo handũ volume ya kwĩra tuĩka ina problem ai acio nĩo mena thĩna ona Stacy gakĩnjorota nona kahiana ngari ati mumenyeranire biũ no nake nĩ endagia guo ndamuonie handũ oyagwo interview mũkona msoha kwa ili mso keke ngira nĩ ahea mbia ona nĩ ũkũhe ngima woni mũndũ mũtongu uwa wikaga gũkũ ngeigua ate bebe ng'orotaga na igakorwo rĩu mwĩrĩ ũkoragwo atĩ ũregerete we Doni nĩ ũrathũkia ũhoro ndũraruta mawĩra marĩa magũtwarire State House no ni mũndũ ũrĩa wanathekia biũ volume iko sawa ate kung'orota ate na polluting the air at night kai ate unapata baby girl ako hivyo tondu guo guti mundu utagithuragi kaba kwarima na mundu ucio ona muthaka ate ne athuragia ona mundu muthaka ukarigo no athia kioro jo gienda mundu ngugura mundu ule wanathekie indi warehete Reverend Ben haha nyakuye te mundu nditu ya ngeni biu te mundu watigire naguo maheaga mbia umuthi kaire kawa bangeta shahi wakwa ndaturirwo ithenya riake ani muhiki murata wakwa ngitiga mundu uratuhe mbia ka uratugurira njohi ni twahitani ngai utige ng'ania naguo atuguragira njohi yaca mumiririe ni arahiteirie umiriria niwe muru na njiro no ria ringi tuthiaga tukagurirwo njohi nake areke hiuke uguo njuke na cingotoni na ndio ithuĩ tũkũnyuaga kĩrĩa ngirubĩci nĩ wega gũteithania ahiũka ũguo cingotoni agĩthiĩ igongona akainũka na mbia nyingĩ gũkĩra ũrĩa uma mwene igongona atea ĩni mũtumia akuo agĩkĩheo mbia angĩkorwo nĩ irĩ no rĩu nĩ mwahikanirie nyonaga mwĩhumbĩrĩte kũndũ ũrĩrĩ tau tũtiraranĩria rĩu nĩ ũroinire na ũngĩ ũretwo anga wa Facebook ũcio nake nĩ warĩ excited nĩ ũrona toro kũringana na andũ arĩa ndaigua we wendaga rĩ nĩ wĩra njugaga niĩ gĩbindi-inĩ ona ũngĩenda tũkomena mũndũ hau na nĩ wĩra nĩ ũguo aca tiga gũtũhenia ona sopopera maũndũ mau tuona makome mama kũringana na andũ arĩa wagweta Stacy no ũcio mwĩ nake ũreka ũguo ũratwak akano karĩ namba Ndionie Casper akĩmũchati hĩndĩ tũrarĩ handũ haiya ndathitanie ndirĩ wendo ngeheo chai wendo ngeheo birika gũkũ ndiĩ namba ya Stacy na Casper marachati nake hakwa hangi na nĩ ta nyendagĩri guoya Stacy tũrarĩ nake Stacy horo ũcio nĩ wama wewe hii inasaviwa ikiwa moto Casper ngwĩre kwarĩrĩ Wednesday au
ora Wednesday twakorwo nĩ amwĩraga akĩmũtangathĩre show ĩrĩa makĩrĩ kũrĩa Kilimani na ngĩturwo show ĩyo no twarie mana ti ũramũtwarĩte nitakĩrĩ kuo no ndakĩrĩ poster-inĩ wakĩandĩkĩtwo Kilimani mangĩkorwo athiĩte nao ona Kaspa nĩ mumuhete Kaspa he mbica mwahũrirwo nake ya kwenda gũthũkĩria rĩtwa aca nĩ ũramũtwarĩte maithaka nĩ twĩndagĩthi Kilimani Kaspa nake rĩu he mbica kamwahũrĩtwo nake karaga ngwĩciria no hĩndĩ wona tocokete thĩ mũtũrĩre-inĩ wĩkĩraga mbica ya kwendia status ũguo kwete heho nĩ ta ndeto wa mũhea ekĩte ona niĩ ati twaragie nake hapa kwa hapa onake ũcio nake nĩ mũmũnyitĩte wega mũkamũhe riri itũra nĩ aheirwo wĩra nĩ wa Icũng'wa nĩ arachapa hiya that's good nĩ arachataga na Stacy Wednesday ngĩonaga ũguo Wednesday twarĩ Paris ngĩonaga Shai ni moto Shai ũkĩreherwo nĩ Moderatina Master ũgĩtheka hau thaa cigana ũtukũ ati chat ya gũcokanĩria ati message ĩmwe mvururico pa ũkona hena chemistry pa taguo oeire namba ku kwĩ andũ me ihenya rĩa kuoya namba nĩ ta thĩna ũcio nĩ ngoragwo ona ũkũnyandĩkĩra kuoya mawakiri gũkũ nĩ marĩũka Azaku thaa cigana mawakiri nĩ Azaku Zaku na ithe maũndũ matirakĩhorerire ndiũĩ kana nĩ mahorerete tũtiĩrĩga kwaranĩria andũ nĩ makwenda makamenyera ũrĩa mararia mĩtambo-inĩ rĩu gĩkĩraga maĩ ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ya kwendi guoya andũ aya megũkithagia na tũcuba tũni hatirĩ kĩndũ ingĩkorwo nguĩte ona ũngĩhe cuba ĩyo rĩu ũcio nĩ ndate nĩndĩmeyaciriagĩrwo gũkũ rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo hau no gakwendĩa guoya nĩ ginger water atĩ nĩ ũkwenda kũnyitithio mwangi wa mũthiora ũcio ndamakaga nĩararia mũno nĩkĩ erekire ndamwona gũkũ akĩaria mũno mwangi mũthiora Simon mwangi mũthiora yakwenda gũtwarwo kũrĩa kwa Macha nĩwe base commander kũrĩa Ruiru na nĩ mĩtambo-inĩ araiga we nawe nĩ ũkwenda wetherwo alcohol bro nĩ ũratuhũka mũno ndiĩ ndatu rũkũ kwĩ maũndũ itarĩ ndatũngana namo Ngai ndathimaga ona igua nĩ nyinũka ndĩ mũrĩu ndiĩ ndatũngana na alcohol bro na hĩndĩ ndatũnganĩte nayo Jume ĩngĩ harĩa Autaring'iri Ngai andeithirie ndakũrie he mũndũ ũkũrehete bunjo nĩ hĩndĩ kũrehetwo thĩna biũ akĩingĩrio ngari-inĩ ũkĩhetũka ngĩkorwo ndahĩtũka rĩu ũrauma Juja road gwĩka atĩa Autaring'iri nĩkĩ ũreka ũtukũ niĩ nĩ ndecekete ndũgĩkĩre thimũ silent na ũmũthĩ nginya wĩna bling bling no ũraigua rĩu ũrenda kũnjĩra ndĩmũgeithie na ndimũĩ no ũrona namba nĩ ng'eni ndũngeithie we nũ ũcio mũndũ ariugaga ngarĩkani nake o rĩu ũrĩa wa matatũ wĩtagwo Dani ũcio nĩtwarĩkani nawe Dani no anyita na mami wanyu nĩ ũmũgeithirie mami ndĩmũrĩkĩirie nake ndĩkanirie nake no ũngĩ mangĩngia gĩcũrũ makanika wa haha Gĩkũyũ mũrage na hĩndĩ anake arĩ na cai wa thaburia na nĩ mwamũtateire mũno mũrage nĩ mũtonguti wa kũgeithio mĩtambo-inĩ anake arĩ na cai ona tau ndarĩ aranjĩra athĩni nĩo meraga andũ athĩni nĩ mendete kũmenyeka mũno athĩni nĩo mendaga kũgeithio mĩtambo-inĩ tau mũrage ona ndangĩnjangĩirie mĩtambo-inĩ atarakĩenda no rĩu makanika ĩthia gavana gĩcũrũ makanika hau ngire message ciana toa ũtaratũhe cia non-stick sufuria cio nĩ tweranire nacio tũtingĩcokia kĩronda kĩahonire nawe we ndwendaga irio irathiĩ endaga iria ciathirire tigũcambia gĩtonga haha ngina mũcereneki nĩ anyandĩkĩra ndiũĩ nĩ atĩa arauga mũceneneko rĩu akuoya ndũkĩmwĩre atige kwanĩrĩra mũno akĩrekondi nama ta makareke horie thimũ ĩno tondũ ona nĩ mekũhũmia rĩu Ngai atĩ to mũkwekwe rĩu nyendaga kũgweta rĩu andũ a bata tau nona nĩ ngwetire Moses Kuria rĩu no ndĩmwandĩkĩre no igua ũrenda kũgweta kameme hau kĩna kĩndũ we ikie kĩndũ Moses Kuria ngĩrĩkia hau ũkorwo ikĩtie kĩndũ tondũ no igua ũrenda kũgweta Ngai kwanja kwĩ mũthenya ni ũkũ kwĩ mũndũ wanandĩithia no igua gũteithio kwarĩrwo metha mbere ya thũ hĩndĩ ngĩthiĩ gĩkinya gwake ofici nĩ ũrĩa andũ mokaga gũka kuona CS aingĩ marĩte raini hau rĩrĩ mandakinya naguo hena andũ aingĩ rĩ principal ũrĩa warĩ wa gũthomithirie etagwo Mr. Kamato mwana kũrĩa kwanyu Laikipia ngĩmũkora hau yes mwalimu kwerwo atĩa rĩrĩ ndamwĩra yes mwalimu
Yucio secretary yoka. Bote? Ngai ndetwo mbere yake. Ngai. Wega riu wathi gwa CS ri. Ni hari kanyumba kangi mwamba kuigwo na hau. Mutikiigitwo riu muhohio riu nigetha witwo. No riu ari otigire na hari ari. Othe mareciria twina CS. Makarigwo tatwaragia ndagika nyingi atia. Ni undu uria Moses Kuria na njika wa bata ni ucio. Kũnjĩta mbere ya principal. Mwena wa Jasari. Rĩu matikĩrĩ hau nja. Njoke ndaikaranga. Thiĩ. Njĩtĩra wanja na ng'ania na ng'ania. Ini wata ũgĩka ũguo gwa CS, kwa minister. We nawe. Ũka. Nĩ wanja na Zaku. Nyoko. Mũndũ okĩte na wakiri. Na Kangoma. Zaku arĩ wakiri wa Kangoma. Akawaja kuwa wakiri wake ti Nyoko. Nyoko nĩwe wakiri waka. Na Nyoko has a very nice song. Gwĩ kĩhiko mwaki no kĩa wanja na Nyoko nĩ mwaki. Nĩ mwaki. Ndũgathake na mũndũ mũtindanagia naguo mũkorwo mũbohanĩte mũgĩtindania nginya mũthenya. Imagine. Nginya TikTok live ndĩ maigua atĩ makoragwo mako hamwe. Matinda kwa Chada na Pete. That's good. Wanja na Nyoko nĩyo Chada na Pete. That's very good. Nyamũno twĩragwo Chada na Pete. Kwaga gũtigana. Chada kĩarĩ kĩara gĩkĩ. Yes, Chada na Pete. Nyoko nĩ Chada. We thutha nĩ ũthũkĩte. Hĩndĩ tene last year ũrarĩ Chada na Pete. Naici ndĩrakuonire na kangĩ mũgĩthaka football na tondũ wĩ haha ũgĩtũgũtha. Tũrarĩ kĩrĩa? Tournament ya mũbira. Ũrĩa kwa Amko. Nĩ ndokoretie kwendia mĩgũnda ũrĩa. Nĩ ndendia biũ rĩu thĩ ĩno. No niĩ ndĩraheirwo award tondũ tũragweta maũndũ marĩa makũng'ana. Marĩkũ niĩ ũtarakĩng'ana na nĩ kũngũtha. We nĩngũganire ngakwĩra mwanake nĩ ũmuonetie ũtheri. No kamaceria ng'ongo na ng'ongo. Atĩrĩrĩ, ndũrona ngĩheo award. Ũraheirwo ĩrĩkũ? Ikwendia mĩgũnda biũ influencer of the year. Wow, congratulations. Ndwanyonie na thuti. Nĩ ndakuonire ũkĩrĩa no ndiamenyire nĩkĩ ũreka. Ndĩrona igongona rĩngĩ rĩa kũmĩkĩra. Kũgĩa gĩkweta rĩngĩ. Ati what influencer? Fastest growing influencer of the year. Fastest growing influencer of the year. Nĩ mĩgũnda tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kwendi mĩgũnda. Nĩ nguonaga ũgĩcomoka mabebe-inĩ. Ta tenge. Atĩrĩrĩ. Tataraterere kwanja itũ thĩna ũrĩa rehaga rĩ. Ndĩiya nĩ kũndũ kwĩ goro. Koguo ndirendia ya raithi. Wow. Nĩ wata wera kwĩra mũndũ agũre kĩndũ kĩa mirioni na kĩndũ. But you're doing good. You're doing good. Onawe ngwĩre congratulations. Thank you very much. He kaũndũ wĩthekithagia ũguo tondũ nĩ ũrĩ magego mathaka. Nĩnjarũmina nĩ ya toothpick. Ndiaciarĩtwo nayo ndimenyaga kũrĩa yaumire. Nĩ gwĩkĩra toothpick ĩgakwama hau. Eka nĩ mbiru ĩmwe mũira wa Kirima gũcoka. Ndũmendete rĩu ũra ti cai ũyũ nĩ mũratina. Mwai. Ũyũ nĩ mwai. Aci anyu nĩ njuko ndamwĩra mũtigage gwĩta njuko cai. Ai. Ũrĩa wa mwaki no kũigua tũcukagwo nĩ ikamba. Tucio nĩ wandigithia mũno. Na rĩu rĩ kaba gũgĩcukwo nĩ andũ angĩ ikamba. No ithuĩ tũtakĩ gweta andũ marĩtwo. We ndũraigua ũrĩa ũroka ũringĩte nginya station atĩ no na ciakwa tondũ ti njuko rĩ. Niĩ nyendaga njuko, niĩ nyendaga gũcuka mũndũ hau amenye ti njuko. Njuko nĩ iria nguga mũco magĩchati na ng'ania. Ũrĩ kwanja kwĩ andũ me ũheani wa njuko hodari mũno. Yes. Ndakũhea ciothe. Marachataga na ng'ania nĩgetha ũtinde ũkĩmwetha. Marachataga nau. Niĩ ndĩciringaga pap. Wednesday. Paris. Wednesday. Na okorwo nĩ maheni onanie ko matienja ta Wednesday. Arute thimo. Ndĩmũhe mbia. Ate? Mathaa ma ũtukũ. Ndĩmuongerere ngiri ĩngĩ nĩngũmũnete. Maririe na Kaspa. Ũrĩ nda tũbia bĩki twakũhe thigari ũtukũ mũngĩnyitwo. Tondũ matiroraga. Tamonie mwena ũcio ũngĩ. Marire makĩaria na Kaspa. Ndiramenya. What's going on? Nitakuja na lawyer. Hey. Are you single in a percentage of one scale of 1 to 10? Yes. How single are you? 0.5. And call this serious ni ngũgĩkua namba. Garu maraigua gagĩtheka hau. Mũteme hana haha gwa nako ũguo. Maraiga ĩka. Agakĩrĩte nguo nguhĩ. Unachoma. No ugire ithe twethe kũ. Ngũrwo mbica nako. Nĩ ndota mwahũragwo mbica no kai.
Kaĩ andũ angĩ nĩ tha tũkĩiguagĩrwo gũgĩtinda na irĩtu. Niĩ ndarĩ anjĩra tũhũrwo mbica. No Na gũkũ Steve. njũkĩte maita merĩ. No Steve wa massage. Anyitĩtwo gĩkenithĩtie hau. Ndaiguaga nginya mũgĩtheka hau. Ndaiguaga ndakarĩ. Rĩu nĩkĩ kĩrathekia? That is a dry joke na wanacheka. Tawe ngengenge. Sasa hiyo ni nini? Oya ni dry. Ati ni mweru theca nja. That was very disappointing to our eyes. Kare ngoma yukire kameme. Nĩ ndamuonire tiguo mwekaga na nja. Mũndũ ũngĩ tamathire ha. Nĩ hau nja kameme na hau thutha. Tingĩenda muoneke ta mũthiĩte handũ. Nĩ hau nja ngĩhoi parking na hau. Ate is a dry joke. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ. Ta wenda Steve uga. Nĩ mũndũ ũrenda mũndũ athekaga ũbua. No we Steve. O waria haya. We Steve we mũhiki ndũngĩhũrwo mbica nake. Ingĩenda tũrĩ na arũme na ithuĩ tũtiendaga anake acio gwĩtura tũmindira. Na njoru yakwa thiĩ ndetirwo rĩmwe nĩkĩ mũkũmwĩta maita merĩ. Rũgano rwake rũtiĩ. Magatumia nĩ mwendete mũno tondũ Steve rĩu nĩ atumia aya mataro. Rwakwa nĩ rwathirire nĩ niĩ ng'ano iria ngoragwo nacio. Mũliva mũnite Scooby pia. Andũ ona ũngĩũria andũ nĩ metereire ng'ano ciakwa cia kerĩ na mwanjĩtire rĩmwe. Rĩu maita marĩa mũnjetete gũkũ na ndingĩhota gũka njoru yakwa thiĩ ĩngĩ. Tondũ heanĩte ng'ano Erage Steve. Ati nĩ gwĩtura na ũguo niĩ njĩtagwo rĩrĩa kwĩna mũhahe mwega ũrĩa mũretigĩra kũhutia ũguo. Ũgokaga. Kanga ũhutahutia ũguo tũgathiĩ na mbere. We nĩ ũkũhutia? Rĩu we andũ nĩ maramenya ũrĩa ũrarĩa rĩu thaa ici. Mũndũ nĩ ehere nĩ athiĩ gwa kũrũria TV. No taramaka. Arore kana nĩ kũra oya ngingo igũrũ. No sio. Ngari ingira ndungu. Bwana sifiwe. Cheza sita. Cheza sita. Kaya mbele pesa. Muzo. Wega ku nĩ umenyire wĩra waku uko wĩ gũcogera. Niona thikĩrĩria ko nĩ moĩ. Gaka ka bling bling ti therũ nĩ ũkonire. Konire. Kati ndahetwo kanisa Boni. Ndakona hau ndagekĩra. Kĩndĩ ndinda nako. Wena nani ngakĩmakia stage kidogo kidogo. Stage nĩ ona nĩ therete. Tũrĩa ndokĩte rĩa mbere. Ndĩroka ũndũ. Kauda suto masai. Kĩrarĩ rĩngana rĩ kauda. Ndĩrathiĩ njũkĩte kaũndũ. Mwanake ona ũrĩa ona mũkĩhũrwo mbica nake handũ. Ona mwĩkĩrabu nake handũ mũ relaxete ũguo nĩ ũraiga you ready my man. That's my man. My man. No he ũndũ uga ke mũndũ ni ndingĩonania. No na irĩtu na kwĩ handũ mataconora he mũndũ ũngĩthiĩ nake ũtoĩ kũdance dance ke ũndũ kĩngĩ ya gũconorithia. Ũrĩa we ũranda. No gaka nĩ nyonaga nĩ gakũ kũdance niĩ nĩ ndaumirwo. Na Ngai nĩ oya kĩnyuma kũdance. Cheza sita na baitha tatu cia munyaka ũtũme kũrĩ 24-24 wagatoto wakirimoka ũnjĩre. Niĩ Ngai angĩahete kũdance nĩ mũngĩcuĩte arũme. Ti mũndũ ũngĩrĩ mũhiki mangĩrĩ. Nĩ magũrũ methĩna nĩ nerves. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ Ngai agĩtura mũndũ kaĩ nĩkĩ ekaga. We kĩrĩ ũhetwo mane mwa. No mũcene. No reka ngingo wega ũguo. Tondũ ingĩaheirwo kũdance ũguo atĩ ngo nĩ hotaga kwanguka nayo ũguo. Kudade. Nĩ mangĩcuaga Ngai. Mwathani na nĩ mangĩnjũ. Ingĩahetwo kũdance. Wenda gũcika ikara kuoya ngingo igũrũ. Nĩ rigao kĩrabu. Ũrĩa na mũndũ mũkũrũ nake. Ũrĩa ndakĩgĩa mũndũ mũkũrũ biũ. Ũcio nake nĩ mwane nake. Tandũ marathiĩ atĩa thikũ ici. Cio akĩrĩ mwana. Hĩndĩ ingĩ nayo ndingĩrega. Ũcio ũrĩa ndingĩtwarana nake. Na hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩ wika. No gũthũkania ngoro. Ndera ũrĩa nĩ wana ũrĩa. Ũthiĩ na mwana wa cukuru. Ũrathũkia mwana. Ũndakĩthiĩ na mũkũrũ. Ũcio nĩ akora. Karĩa nĩ gacongiha. Ũcio no mũtumia ũcio ũragũra njohi. Kĩrabu sama kĩrabu nĩ
kurora andu samakira fuko wirire guikara thi ucio ne wainirwo ni ndemethio mwihogoro no murute mwihogoro kanitha na njambio kanitha tawe turaugire kanitha no nginya ndeto icio tugaciaririria ona bishop ndamakagio necio aca ndamakaga indo cemani nake haha ona ndona ti mundu uraina ino na hanini cio ndamakaga no Moses kuri hati undu mamakaga ona macokanageria nake igota ucokeria bishop Kumacia kwa itinginyetie hai. Akirigweciria nĩ makinya. Nĩ makinya. Rĩu magikinya atĩ ũtagĩtũrĩkĩire nĩ marũgame ndagĩka igĩrĩ. Ni wote. Daka moja tumalize. Rĩu nĩ gũcuhũrwa. Ndeto cia kanitha iragũkenia ndũngĩragĩthiĩte onawe. Ĩno ira ngina kũrarĩ ageni. Ala? Ngai ndũnaigua ngina Reverend Joy ũrĩa araugire. Asanteni sana nyenye mmetutembelea. Mkujage mara mingi. Msikuje leo tu kuangalia. Mkujage siku mingi. Leo naona kuna wageni. Ndio kanitha menya. Ndio gathaka kahiana kadori. Gakai. Tigage ka bishop. Asa mutumia onewe ne muthaka ne muthaka. Ne muthaka. She's a beautiful woman. Ingiaga kuga. Mugacũthagia ũguo. Atikuria ngina Karen na no mutumia ene ngũrie no muthaka. Nake Reverend. Atigire munjukite ha muno zindia go to wife. Iga gwaja kaka gagitheka. Bote kwira go to wife agandu. Ona yo go to wife ni thaka ni aragia wega. Bebe yo itago Reverend. Ona cio mwari nake wa irimo. Ako Reverend. Reverend Joy. Ni muthaka muno. Na raugire semina no iguthi na mbere tondu semina mutingigitiga. Ngikoni irarehe thina andu ni mataro. No nginya tutaro. Fair enough. Yeah. Lazima wataro venye watakanisha na mabibi wao. Kwe Ngio kurare gina musemani wa good wife. Tumia mataro. We wa mora yeke. Ni kugada ugire atiriri. Ni ndetuire muthuri mutumia wake angiguthiite igongona. Can I tell you? Waririe ta Roger. Ogo niguo Roger ngiuga. Ona ni wachirie babanyu ni akena muno. Ndakorire no wandu meire. Akejira mwanake ucio ni omwe ngirande. Ndagitwariria wega muno andu aya ni magutuikaria. Ona ndaririe atiriri tondu riu athuri othe ri ngina mutumia angikwathire mwethia moi makoma mathiete gutarwo uru uria mekuhura thuri riu ni ndaririe uria ndetuire muthuri ungiuma kuo uria ngiciriri mutumia riu ukiaria ta Roger ukiuga atia ngiuga athuri atigire kuoni uria mekuhura arume uria meguikarira athuri aya nona thaici ngina atumia othe thiini wa thi ndimerema muthuri waku haria uthia ngina kanitha oi uthia gutarwo uria ukumuraga na kumuhura menya niki athuri meciragia uguo niki kimugia na nake kuoni uria mekuhura arume ara tacia kunio maragutara ndimenyaga no guo ni oma riu ni gwacokire gugia kana mwaki wari munene muno we orderi wote niguo yuma gugitara ni ngwicira kwaja na nini ndonete yuana tondu no hari onu undu tareke nyandike ka caption ya iguru ngiuga arume uria meci no aria mari kuito aya meku nawe kuigwa na makenereire ndeto negua ako ithuĩ kept girls gada second wife kuigwa mwega negua urataro guikara na muthuri waku na we ndari atumia mabati gutarwo we urara negua urataro atia guikara na mutumia iyo yagi commentirwo ngina ni Karen aya oda kwenda birika one moru nyendekire negire ndubati guta tondu ndakomentire nie ndiaga kuga tondu agi commentire ona ngithi page iyo akiugire atiriri ni akomentire ndi ndakomenterwo ni mundu munene uguo agire atia ati urari ha we tarakendiga na ndu ici aluga we karaigua guoya ta agathemba ni andu mori Karen ndi ndirathire mundu wina muscles ta kwibia ta gathemba athemba ni aguragwo agaita cai Karen ni agire atiriri no urihe 2,500 gutarwo uria uguikara na muthuri waku kabo ngikuthirie 2,500 muthi handu murie mucire wewe maoni maku mari kundu gandiga gituike no nie ndiracina guku muthoni tucine nawe muthoni tondu wewe wagucogera ni thoni ndahika we maoni maku mari ku ni ndire ndahika
Riu mundu ngirakario ni horo ucio ni mami. Mawoni maku ma go-to wife mari mariko? I can't comment. Can I tell you? Dige comment horo wa go-to wife. Have you ever been a go-to wife? Never. Todo mawoni. Ni wiriragiria gutega go-to wife. Oligano neno na roja matwara. Matwara na mami. Not for now. Ino nyitete kamera. Wenda andu tekurio wiku. Aca ona nĩ njũrio no akorwo kwĩ ndeto itendaga nĩ cia go-to wife tondũ maoni make matingĩtwarana nani na maoni make nĩ mega na makwa nĩ mega make nĩ makũinũka ũkaruga ũkathambĩria mũthuri guo na nĩ rĩu ndĩ haha ngathi kwa Aunty Jemima tũkaumĩra tukoria kinyita mwiko tajira karuja tukera kinyita tiga kuinuka tene mwana ni araturwo ni koriki ugutinda ukigambirirwo ta mwana riu no riria Ngai akanginyaniria ri ni andamaya wakurakura ndoti ihinda riri na megutha ati wiguo ni mundu hau ti wiha umefika wapi ndio wiko Aunty Jemima huchukui simu ruku no woe thimu how ni ungiroire thimu how tajira roja kana etekeri mutumia wake guthie ku gutu waigua Ngai guthithirite ucio no irimu Kimani ni arakorire tigu atigite Kenya kundu kwa andu matirate ya ihiko na kene akorire kundu guku andu matirate ya ihiko aria marahota fine aria Ngai aguteithia fine no ni njira Ngai akahe muthuri wakwa mutigage kwandika I'm snatching someone wanero ndiago akenio ni mundu ene oya na hikio ni muthungu kwani nini hikio ni mujeremani waki mwageri kwandika alimpeleka hospitalini no kwa ihinda riri wambe ukene ire wambe ukenie mwiri tu guku mwiri he mundu njira ati guku ni kwa mwiri na nikio tukua ugathi kwa mwiri ku guku ndukanage gukeni mwiri tondu ngoro tugacikeneria matu-ini ku niguo tukaina na we no goko hiki wakwa ukawaria ciugo icio ni akiri guku twambe tukenakenie mwiri twambe tukenakeni mwiri na we riu nawe tondu miaka yakwa na yaku ni hapa kwa hapa twi milenio ri bangite atia tondu ni turenda guciarirwo kahi kegwitwo Obote Ngai no eguka maundu mothe turatigira Ngai Karona we bangite na wena ciana 2-3 ucio na atumia kugia mwana no endire tiwe omwire ile tu aria marahenagio kwa kama wewe wena 2-3 urenda guthaiciko ile tu aria maugaga atene ahirirwo ihu ore hirenda digukuhenia potiragia ono nging'ang'ana ati mathuri morie thuri ona managithi check up agiaga enda ono tinde hau teugetha ici ati mwaka ungi ngona twana twiri urute children home wada mathaa maku nĩ mathira ũgũcoka thaa mũgwanja tondũ nĩ mũũgĩ matarwo nĩ mawakiri matirenda rĩ mũndũ ũngĩiga atĩrĩ rĩu mũndũ ciana ciacoka cukuru guo na mũndũ no reply message cia messenger so ndũmenya kanwa cukuru we matarwo nĩ mawakiri anake marenda kwarĩrio biũ haiya ũrakora mũhiki nĩ wa cukuru ona nginya angĩ marakuĩtwo nĩ nicani hau makĩinũ we magacomora ithũri nĩũronire Ngai mwathani no kaĩ kwĩ aciari mageragĩra tanjĩra wone nĩ mwana waku ũrotire riri na nĩ ũrutĩte cirũ kwaria tawe wawaya andũ nĩ nginya kũhana na andũ nĩ mambangi kũhana tau ũndũ ndona ũgĩka kanua ta waitha it happens sijuangi watu wanaanza kufanana kwa nini wali uongo wake genua ũndũ ndona ũgĩka kina tũndũ twaku ndakĩmenye rĩu tũrĩ wakĩrĩa rĩtagwo rũrũ rwa andũ rĩa Nineve rĩtagwo rĩa Nineve ndakahana ta itũra rĩu waitha kega kanu rĩa Nineve onawe nĩ ũrambia gũgeka
Ngai andũ mambagia kũhanana ĩ. Njĩtire mũndũ ake atũmomore. Ũyũ akwaragi na Casper. We rĩu nĩ ũgũtheca nja. Recithia inja. Rĩu no nginya ũthece Recithia nja. inja. Atĩ nani ndĩreka kĩndu atĩa? Ta waigaga. Taina rwĩmbo rũu kwanja rwendete. Teka tage. Teka kanua. Itakĩũĩ niĩ ndĩmwĩrĩga rĩ. Ngai. Maheni nĩ ithuĩ Ũira wa biũ. Torire. Kumekĩra tũirĩtu twĩna magoti niĩ ndanamũigua. Ndamwonera tũirĩtu twĩna magoti. Nake gũtirĩ ũndũ atangĩposti ũcio agũrũka. Ndingĩenda ona ndĩmũiki ndingĩenda Waithaka. Mũndũ ũngĩ ũkĩraposti ũndũ wothe arenda. Ngoja gwĩcio ikaraga. No kayo nani nĩ postaga tũirĩtu tũrĩ talenti na Wanjiru wĩ nyendaga ũguo. Atĩ ũkĩraga. Ndio ikara ugĩte. Kĩreciria atĩa rĩu. Awaikia kĩirĩtu. Ngai, nĩ ndonete hĩndĩ arapostĩte. Aikarĩirwo kwanja. Waturirwo. Itakĩmuone. Aria ma. Ũnaigua kĩũndũ. Ũcio nĩ wanyu wa online. Nĩ mũthuri wa online. Mũthuri wa online. Mambo kwa ground ni tofauti. Na nigomokenie nginya mwisho, nginya toka break up online. Watu sio wajinga. Watu sio wajinga. Ngĩigua mũkĩhũranĩra mũgĩtana baby. Arĩa mona mũgĩtua no mwĩtane baby. Kono gwĩtua. Watu sio wajinga, watu huko nje. Aurire kĩnje tate. Ngoja igua kũrĩa. Kina ngĩũragio nĩ. Nĩ mama kona nake. Ngaiona ni uguo nyona nĩ taguo. Mwĩnake ahũragĩra kaiga atĩa? Babe. Afko ya rumeta nake babe kĩũru. Hai mũndũ rume ũtabatiĩ. Daudi itagĩgĩtana babe ona kũngĩrĩrwo. Rume agwĩtana babe nĩ Steve. Oithaka njĩtire atĩa? Babe. No yake nĩ ndĩngĩkorwo romantic tondũ no kĩmũndũ kĩirũ. Nĩ agĩcagi. Rĩtwa rĩu arĩmenyera Nairobi. No he mũndũ kũrĩte wĩrĩtwa babe. Kana ũngĩ ĩno he mũndũ nginya mũciari wake nĩmetana babe. Aciari magĩtana babe no thoni. Ndanjĩra atĩrĩrĩ. Mũndũ ũkũrĩte akĩigua rĩtwa babe rĩgĩtana. Ati Bote Kanyaga bado anapumua. No igore murenda. Ngoite ngurage nĩguo rero. Atĩrĩrĩ. Njoragwo na hau actually andũ aya haha milioni ĩmwe nĩ yakwa. My darling. Taunona mũndũ mwana wa mwarimũ ri. Shai nĩ ũnyuo wa kila mtu. Nĩ ũnyuo nĩ reho ngĩ. Ciothe ona kĩamba ona kĩao. Akorwo nani nĩ ndĩranyuo cai. Jiekere hapa ni masaa ya Muratina. Atĩrĩrĩ. Aciaũrire kĩnje ta babe. Kwĩra mwana wa mwarimũ angĩte na babe nĩ abatiĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũkũrĩte na mũtũrire mũhoreru. No mũndũ umĩte na gũkũ mathio yarĩ kana ndĩ yarĩ gwĩta na babe ũcio nĩ wana. Atĩ mwana kĩnje ta atĩa? Babe. Ũkaigua babe ũyo nginya nĩ gũboci nĩ ta kwĩrwerirwo atĩ. Babe. Yeta na babe ndĩigua ngĩta mũndũ babe. Niĩ ngĩta na babe umenye ndĩmũgũrũkie na ndĩmũhe mĩtĩ. Babe. But it's just a normal word. Ona ngĩtaga thikĩrĩria kwa sasa babes. Jenny Wakili. Our content read is here 4.5. Msitoke tuatare. Tunarudi na hiyo story. Niwe wakili Adrian. Niwe wakili wa President Ruto. Maheni. Ma? Nitwale nao hĩndĩ ĩngĩ. Oira wa Ngai. Ũyũ niwe wakili wa President. Ama ndingĩkĩohwo no thiĩ ngĩthoragia tondũ ingĩkwĩra wakili arĩa arataku rĩ. Ndũmahũrĩre. Rĩu ndũngĩohwo ona korwo president ndarĩ kuo. Ngino mwerũ ona mwerũ rĩu egũkĩmakia andũ. Ũyũ nĩ mũhiũ. Kwanja he mũndũ akũrepresentĩte nĩ ũkũmaka. Rĩu ũyũ etagwo wakili Kĩnyanjui. Ona Zakuri aramakĩtio to. Ũyũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ njinaini wakili wa president ye gũkũ. Rĩu no ngiuga atĩa nĩ mandĩke. Ũyũ nake etagwo Rĩmbũrũ wa Macua warema igoti-inĩ nĩ mũthuri ugaga nĩ wa kĩama. Bas. Nĩ ngĩbatie gũthoria. Rĩu ũyũ mũno nĩkĩo nyendaga gũikara mwena wakwa etagwo Adrian Tamaisan. Karibuni sana wakili. Na nĩ maigua ũrĩa wanjigĩrĩra atĩ ndĩreka kĩnu ũguo ta Waithaka wa Jeni. Mũndũ ndamenyaga nĩ ithuĩ tuona. Turagĩkuona wega wega. Na wamenya nĩ cemaga haha he Adrian. Nĩgetha kandoraga na njoithie gĩtĩ kĩa director. Director NTSA. Kwĩcia getho mũthuri mũkũrakũrũ. Wĩigĩire mũthithũ.
O mundu ni akorwo riri he mundu ona miaka yathianga ngahuria ng'ania athuri gakorwo akogekega ni maundu maingi bota nä aracokereria thutha wa mawakiri na kaya andu nä mendete muhai 5k we hau atä å tå hå re tå tingä tä kä ra. Karibu sana wakili Harrison, karibu sana wakili Adrian, wakili atagoja Stacy kasimame nä kera å gethe roots kå rä a kwa Chebukati no mbere ya å rä a tå gwä ka ngå rä ho mbirwe må igä rä tå cokererie na ithaa rä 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 a thaa thita na ndagika ciganona nä tå gå cokereria na må ndå gwä two Muratina Master handå-inä ha T Master. Thirikari ya